Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 8 kamuhari kemwe B nginya ka8. Na riri muthenya ucio kanitha ukiambiriria kunyarirwo muno kuu Jerusalemu, na andu othe aria metikitie tiga atumwo makihurunjuka makiurira mabũrũri ma Judea na Samaria, na andu amwe ahoi Ngai magithika Stefano na makimuririra muno. Nake Saũlũ agiukirira kanitha agathiaga nyumba o nyumba akarutururaga aria othe metikitie, arume na andu-a-nja akimaikagia njera. Na riri andu aria metikitie mahurunjukiire kundu na kundu magithie makihunjagia uhoro uria mwega. Nake Filipu agithie itura-ini rinene ria Samaria akihunjiria andu kuo uhoro wa Mesia. Na andu aingi mari na ngoro imwe ni mathikagiriria Filipu, maigua uria aragia na mona ciama iria aringaga. Amu ngoma nicio imaga aria mari nacio cianiriire na mugambo munene, na andu aingi aria mari cio na ithua ni mahonagio. Gugikigia na gikeno kinene muno itura-ini riu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona thaburi 66 na raicokia tugucokia ta ũ: thĩ yothe nĩ ĩgoce Ngai ĩkenete, thĩ yothe nĩ ĩgoce Ngai ĩkenete. Gocai Ngai mũkĩanagĩrĩra mũkenete, inyuĩ andũ othe. Inai nyĩmbo cia kuonania ũrĩa Ngai e mũnene, mũkumiei mũno. Ĩrai Ngai atĩrĩ, ciĩko ciaku ti cia magegania. Icokia, thĩ yothe nĩ ĩgoce Ngai ĩkenete. Andũ othe gũkũ thĩ nĩwe marathathaiya, magĩkũinagĩra nyĩmbo cia gũkũgoca, maraina nyĩmbo cia gũkumia rĩtwa rĩaku. Ũkai muone ũrĩa Ngai ekĩte, ekaga andũ ciĩko cia kũmagegia. Icokia, thĩ yothe nĩ ĩgoce Ngai ĩkenete. Agarũrire iria rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ, maithe maitũ maringĩire rũĩ na magũrũ. Tũgĩgĩcanjamũka twĩ handũ hau nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekire. Athanaga nginya tene na tene na hinya wake. Icokia, thĩ yothe nĩ ĩgoce Ngai ĩkenete. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Aria othe metikitie mũriũ wa Ngai no mũhaka magie na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩngamariũkia mũthenya wa mũthia. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:35 nginya 40. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ o wothe ũgũka kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akahũta, na ũrĩa wothe ũkũnjĩtĩkia ndarĩ hingo akanyota. No nĩndĩmwĩrĩte atĩ nĩmũnyonete na mũkaga gwĩtĩkia. Arĩa othe awahete nĩmagoka kũrĩ niĩ, na mũndũ o wothe ũngĩũka kũrĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũingata. Nĩamu ndioimire igũrũ njĩke kwenda gwakwa, no nĩ njĩke kwenda kwa ũrĩa wandũmire. Ũcio wandũmire ndendaga nde ona ũmwe wa arĩa ahete, no endaga ngamariũkia othe mũthenya wa mũthia. Tondũ wendi wa awa nĩ atĩ arĩa othe monaga mũriũ na makamwĩtĩkia magĩe na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩngamariũkia mũthenya wa mũthia. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ona gũtuĩka Saũlũ nĩanyariraga Kristiano, twaigua atĩ andũ a Samaria nĩmaiyũrirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ rĩrĩa maheirwo ũhoro ũrĩa mwega nĩ Filipu, na makĩona ciama nyingĩ igĩkĩka itũũra-inĩ rĩao.
nĩma irĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Ũhoro mwega wa Kristo mũriũku wĩ cama na nĩ mwega ũũ atĩ ngoro cia etĩkia ciarĩkia kũwamũkĩra ciũmagĩrĩrio na ikaheo hinya na ũtheri wa kũingata nduma na wa kũnina guoya. Ithuĩ nĩtũtuĩkĩte a Yesu kũna, na oiga ndagatũtiganĩria na ndakareke tũre onarĩ. Ithuĩ twĩ kĩheo kĩa Ngai Ithe kũrĩ Mũriũ, na nĩatwĩrĩra atĩ twatũũria wĩtĩkia nĩagatũriũkia mũthenya wa iminĩro nĩguo atũhe muoyo wa tene na tene. Mathĩna marĩa tuonaga nĩ ũndũ wa Kristo makarigĩrĩria na gĩkeno. Nguga nĩ kaba gũgĩikara harĩ Yesu Kristo mũriũku. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.